Nĩ matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ kuma mwena wa Nanyuki makiamũkĩra gĩthomo kĩgiĩ ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ ĩrĩ njĩra ya kũgirĩrĩria mĩtino ya barabara. Ukitoka hapa toka na Munini wa kamishina mwena ũyũ wa Nanyuki Patrick Muri augĩte kwaga kĩharĩro barabara-inĩ nĩ ũndũ ũtũmĩte bũrũri ũgũmĩrwo nĩ ikuũ nyingĩ kumana na mĩtino ya barabara, kũrĩa ahinyĩrĩirie matereba gũkorwo marĩ na ũmenyereri mũno makĩria hĩndĩ ĩno tũrorete mambura-inĩ ma thigũkũ. Uwe na discipline kwa barabara, ukijua unabeba maisha ya watu. Tunaelekea mzimu ya Christmas. Hata kama utakuwa na abiria wengi, lakini wajali. Mujali abiria. Those are your customers. Na hao watu ndio wanafanya upate your pay. Kamanda wa borithi mwena ũyũ John Tarus nĩ orĩtie matereba kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara mũno makĩria kũnyihia thibindi, gũkua athii aingĩ gũkĩra gĩkĩro gatagatĩ-inĩ ka mangĩ nĩguo gwĩthema gwĩkora makĩng'ethanĩra na watho. Mimi nasi hawa drivers watii amri, afuate sheria za barabara ili waweze kufanya kazi yao mzuri, kupeleka abiria kutoka point A mpaka point B mahali wanaenda. Na kwa hii mpango ambayo wamepanga katika hii workshop yao ya manufaa yao kwa masomo ambayo imepata kuanzia leo kutoka idara ya NDSA na traffic officers kutoka Nanyuki. Sasa mimi naambia hawa wafuate hiyo maangalifu kwa barabarani. Mwaniki Gachere ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene matatũ kaunti-inĩ ya LAIKIPIA nĩ atũgĩrĩtie mĩhang'o ya gũthomithia na kũririkania matereba mawatho matiganĩte ma barabara, rĩrĩ nao matereba yameranĩire kũgacĩrithia mĩtugo yao marĩ barabara-inĩ. Nĩ marathomithio muhimu wa kũrũgamagia ngari matikahĩtũkage athii, matikahĩtũkage thigari. Twĩna andũ a NTSA nĩ marathomithio ũhoro wa speed. Twĩna andũ a police nĩ maramathomithia mathĩna marĩa makoragwo njera, koguo mũndũ angĩingĩra nĩ akohwo na nĩ akũrĩra thĩna kũu. Koguo twĩna rũhonge o rwothe rwa thirikari thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Mimi tondũ twerekeire ihinda rĩa Christmas, o ũndũ ũmwe tũkĩhoyaga Ngai atũteithie nĩgetha tũhũranwo na mĩtino ya barabara. Tondũ ona ithuĩ tumĩte mĩciĩ tumaga mĩciĩ tũtigĩte atumia na ciana maratũtegemea. Na nĩ gĩkeno nginya kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa tũmagara na tũcoke mũndũ arĩ na kĩndũ na tũcoke arĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Twĩharĩirie gũkua athii wega tutagũteng'era. Tũrĩhotaga kũmake sure atĩ nĩtũrahota gũsafirisha athii kuma point A to B safely. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wĩra.